nĩ kuma na gĩcanjama cikaro-inĩ cia kamĩtĩ ya hinya wa kũhũthĩka, maabitha ya kambuni ya Kenya Pipeline na ya Oryx Energy magĩthurimwo rũkũngũ rũkiumbũrũrũka thutha wa ndeto kumbũka atĩ kwĩna meri yakuĩte tani 96,000 cia maguta na ĩtakinyĩte bũrũri-inĩ. Kandarathi ĩgĩkanjwo thengia wamo gũkorwo marĩhĩirwo mabilioni ma mbeca. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Oryx Energies Angeline Mange augĩte meri ĩyo yarĩ njĩra yũkĩte Kenya hĩndĩ ĩrĩa itua rĩu rĩatuirwo. Losses, the potential losses that we are facing as at today, based on the market rates today, if we were to dispose of this product, we are staring at losses of upwards of $25 million. No maseneta maya matiĩtĩkĩtie rũgano rũrũ makĩria thutha wa kambuni ya Oryx Energies kuoneka mathogora mayo ma maguta nĩ maita merĩ ma ũrĩa thirikari yamenyithĩtio. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale na wa Narok Ledama Olekina magĩkĩra nganja mũtaratara wa ũheani wa thũgũrĩ na mũigana wa maguta marĩa me thito-inĩ bũrũri-inĩ. They attempted and manipulated data so as to be able to bypass that framework. Was this fuel already offloaded? And if it was offloaded, how are you then going to be able to separate that fuel? I'm just finding it a bit difficult. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kambuni ya Kenya Pipeline agĩkora haceke thutha wake kuga thengia wa kambuni ĩyo gũkorwo ĩna maguta matirĩ na handũ maigĩte maguta mangĩtindĩka Kenya thikũ 90, ũndũ ũrĩa wĩigĩte Kenya ũgwati-inĩ, na ona makĩria thutha wake kũrega kuga kambuni cia andũ kĩũmbe ciĩna maguta maigana atĩa, akiuga ndetĩkĩrĩtio gũtangatha ndũmĩrĩri ĩyo kĩng'ang'a-inĩ. I know the oil marketers are also required to hold some stock at least 7 days, if I'm not wrong, about 7 days stock, which again may not be sufficient. So this is something which, as we move forward as a country, we need to think and think critically. Kwa ihinda rĩrĩ Kenya tigĩtwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo na maguta matakinyanĩirie ikĩro, kũrwo nĩ ciringi bilioni 3.2. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Dr. Oburu Oginga ĩkiuga no ĩrathiĩ na mbere na kwenjera ndeto ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wabui.